Ngĩmũria tũkũhoya kaĩ gwathiĩ atĩ kana nĩkĩ? Akĩnjĩra ĩhĩ we tareke tũhoe maũndũ mothe mendaga kũigua mahoya-inĩ. Rĩu akĩhoya rĩ, nĩho ndaiguire agweta Ngai tũhe grace nĩ tondũ wa wĩra ũyũ waheana. Niĩ ndambacitire na kĩrĩro mahoya-inĩ. Ĩĩ niĩ ona ndiarekire arĩkie tondũ ndaigua ndorwo nĩ hinya tondũ nĩwona grace, obvious grace wĩtagia grace nĩ tondũ ndũrĩ na hinya. Ndũngĩhota, ndũrĩ na grace njiganu ya kũhoya. Ĩĩ ngĩigua ndirĩ na grace. Nĩ ũkũmenya tũkirĩtie o ũguo ngĩhũrĩrwo thimũ kuma mũciĩ nĩ my uncle. Rĩu Sunday ĩyo akĩnjĩra Muthoni, maũndũ nĩ mokaga ĩ. Ĩĩ na hũrire na thimũ ya mami ngĩamba ngĩinaina ĩ na moka metĩkagĩrwo ũrĩa mahana. Ngĩmũria tathi direct ũtige kũndwara kando. Akĩnjĩra ĩyo na ndĩrakwĩra Kamau rĩ, harĩ gataũni ka hau haitũ mũciĩ. Nĩ akumagarĩte hau gataũni-inĩ na nĩ agwa na pass. Ai. Rĩu niĩ ngĩigua ngĩtuthũka rĩu na kĩrĩro biũ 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 biũ. Nĩ maraigua nĩ kũrĩ mũhoi Ngai yes. Ndirikana my brother ũcio nyumĩte thutha njũ ahũrire thimũ akĩnjũria kĩũria. Atĩ nyina Vani. Ona njĩti ndanjĩtire njĩtire pastor. Pastor. Ngĩmwĩra ĩ Ngai mahoya marĩa mothe nohoya nĩ tũiguaga nĩ mahoya mega rĩ. Karũ maumaga thutha. Nĩ ndaremirwo nĩ kũmũcokeria. Ngĩmwĩra mbũrũ Ngai ĩ mwena witũ na no agũtũhotanĩra. Akĩnjũria ĩ nima tondũ nĩ ũhoyaga na nĩ tũiguaga ũrĩa ũhoyaga rĩ. Ngai karĩ kĩ hihi tũngĩkorwo twĩkĩte Ngai. Rĩu tondũ nĩ ndendie kũmũmĩrĩria ngĩmwĩra gũtirĩ ũndũ twĩkĩte Ngai no agũtũhotanĩra tondũ nĩ mwĩhokeku. Na ndatiganĩte na ithuĩ. No ciugo icio nĩ ciahinyĩrĩirie ngoro yakwa mũno. Nĩ ciahinyĩrĩirie ngoro yakwa mũno mũno mũno. Niĩ nĩ tworirwo nĩ hinya na tũgĩkĩona Ngai tũtikũmũruta mahĩtia. No gĩkuũ gĩkĩ kĩa my brother rĩ, kĩa my brother wa 2018 rĩ, nĩ ndendire kũrora date ĩrĩa pass. Ngĩthiĩ ngĩrora ngĩona hĩ my brother pass date 24 ĩ. My sister ũcio ũngĩ nake apacĩte 2025. Okay, haha apass na November. Nake ũyũ apass nake my apass na November nake ũyũ apass mweri wa 10. Ha tũgĩka atĩ ngĩona hĩ it is not normal. Gĩkuũ kuma 2010 something ti normal. So gĩkuũ gĩkĩ kĩa my brother rĩu nake rĩ agĩkua 25 still. Kĩu gĩatũmire na niĩ thiĩ ngarore mũbatharaba wa baba. Ĩ baba akuĩte date cigana? Ngĩkora baba akuĩte date 23 February-inĩ na hau ũguo. Akuĩte date 23 February. He niĩ tũkĩũrwo nĩ hinya no tũkĩũmĩrĩria thĩinĩ wa Ngai no na tweyũmĩrĩria tũtieyũmĩrĩirie mũno tondũ nĩ twakinyire handũ tũkĩinanĩrĩrio rĩu nĩ mami tondũ mami nake nĩ akinya ndararĩa na mothe mambagĩria matirarĩa nĩ maremwo nĩ kũrĩa mũndũ no gũtahĩka no atahĩkire kũigua gweka no akaigua gweka. So tũkĩyũmĩrĩria thĩinĩ wa Ngai na tũkiuga Ngai tondũ ũrĩ mwena witũ rĩ nĩ ũgũtũhotanĩra. So nĩ ndirikanaga ngĩra my sister we rora mami niĩ reke ndeng'ere kĩrĩma-inĩ ngathaithanĩre muoyo wake na ngĩthiĩ ngĩthiĩ kũrĩ on Sunday ngĩikara on Sunday, Monday and Tuesday ngĩcoka kũrĩ Wednesday ndacoka kũrĩ Wednesday hwaĩ-inĩ rĩ my sister akĩnjĩra ndakinya ũguo mwĩki nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ ta hũrĩra mami thimũ ĩ taria na mami ĩ ndarahota kũrĩa ĩ ta mwarĩrie nĩgetha ahote kũrũma. Ngĩhũrĩra mami ngĩmũria mami akĩnjĩra etĩkire arĩ na thĩinĩ mũno. Ngĩmũria mami kũhana atĩa? Akĩnjĩra gũtirĩ na ũru. Ngĩmũria nĩ waigua ũrĩa maũrĩtwo nĩ hinya nĩ tondũ ndũrarĩa. Pole sana. Anjĩrire So, mwiroreri wa Barothi wa Thayu TV mĩarahũko ya ũmũthĩ twĩna Margaret Muthoni Ndung'u. Margaret ũyũ ũrona haha nĩ ndungata ya Ngai, no na thengia gũkorwo arĩ ndungata ya Ngai ti kuga atĩ ngoma ndamumaga thutha. In fact ngoma nĩ amũnyarirĩte na njĩra nyingĩ na no akorwo tiwe personally but family-inĩ kwao. Ũgakora he maũndũ arona no maũndũ macio ageria kũrora akarigwo ma andũ angĩ nĩ arahota gũteithia no maya nĩ maramũrigithia kaĩ maroka atĩa. Mũciarĩtwo family-inĩ ya ciana inyanya na mũkĩrĩ na aciari othe makahurũka mũgatigwo ciana ithatũ. Nĩ ũhoro wĩna kĩriga na thutha wa Margaret gũgĩkorwo agereire kĩũndũ-inĩ kĩu gĩothe tondũ nĩ egũtũtarĩria nĩ ecirĩtie kĩrĩa kĩngĩtũma kana kĩngĩkorwo kiumanĩte na maũndũ maya mothe marahanĩka. Na tondũ mũndũ nĩ arĩ rũgano rwake nĩ ngwendaga eitũrũre na yarie no korwo hihi he ngoro ekũhonia ĩngĩkorwo atĩ ona korwo nĩguo maragerera na ona rĩngĩ nĩ magereire recently so nĩ ngwenda eitũrũre nĩgetha ahote kũhonia ngoro yake na ona ngoro nyingĩ iria cingĩkorwo ikĩrũmĩrĩra Barothi wa Thayu TV. So karibu sana Margaret. Reke twambe tũkũmenye marĩtwa maku mothe tũcoke tũmenye kwanyu nĩkũ kũrĩa ũrereirwo gũthoma tũcoke rĩu tũingĩre hau maũndũ macio mambĩrĩrie kũhanĩkĩra. Haha marĩtwa njĩtagwo Margaret Muthoni Ndung'u, nyumĩte itũra rĩa Narumoro. Gũciarĩrwo ti Narumoro exactly, gũciarĩrwo ndaciarĩirwo itũra mwena wĩtagwo wa Embu, no aciari aitũ maikaraga Narumoro, kũu nĩkuo moimĩte. So after gũikaikara nĩ twathamire kũu tũgĩcoka kũu gwĩtagwo Narumoro, itũra rĩu rĩtagwo Narumoro. Na ngĩthomera kũu, ngĩthomera itũra o hau cukuru ĩrĩa hau ĩtagwo Irigithathi, ndiagĩthire high school. Then from there ngĩhika na hikĩte nĩ mwanake wa kũu Narumoro, tũgĩkĩra ũhiki kanitha wĩtagwo wa Gospel Outreach. Kũu nĩkuo twathiaga kanitha. Okay. Yeah. So ũhoro wĩgiĩ mathomo na kĩhiko wakĩrĩkĩire hau? Ĩĩ, warĩkĩire hau. All right. Ĩĩ. So nĩ wahika? Ndikĩũĩ kana gwakĩrĩ na hĩndĩ yanyu mohiki makĩrĩ o ta ma thikũ ici kana nĩ kwarĩ na ndũĩ wathiĩ ũgakora mĩciĩ ĩmwe mohiki nĩ maragirio kana gũkonekana we ta wetua special ciana iria ingĩ ciothe itineka ũhiki. Ĩĩ. Maũndũ macio matiagaga matiagaga kuoneka ta ũrĩ special kana ta ũrĩ wa mwanya tondũ nginya itũra nĩ ũkũigua ndeto iria irahĩtũkio kana ũkaigua andũ ũrĩa mararia. In fact no ũhiki wakwa warĩ na mbara mũno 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 tondũ ona kwĩ handũ hakinyire ũkĩrwo gũtirĩ ũhiki. Ngĩrwo gũtirĩ ũhiki na ngĩtũmĩrwo nĩrwo na ngĩandĩkĩrwo message ngĩrwo ũhiki gũtirĩ na my husband agĩtwo na akĩrwo better a broken engagement than a marriage. So hĩndĩ ĩrĩa okire anjĩra ũguo na nĩ ndarĩ mũhoi mũno nĩ ndamenyete kũrĩ riboti ya kũndehere no ndiamenyaga nĩ ĩrĩkũ. So kĩroko gũgĩũka mahwainĩ agĩũka akĩnjĩra nĩ gwĩtĩtwo na nderwo gũtirĩ ũhiki kaba ndingĩ break marriage engagement than marriage. Ngĩkĩmũria reasons nĩ kĩ, atĩ reasons iria arĩ nacio kana iria ahetwo ĩrĩtwo atĩrĩ ĩ atĩ ndiraga na women nĩ handũ ha gũkorwo ndĩ mũyuthi rĩ nĩ nyingĩranĩte na atumia mũno, of which nĩ ndaingĩranĩte na atumia nĩ ta relationship tondũ nona wĩra ndaruta wĩra wa saruni so nona ũrandiruna mau. But from there tũgĩcoka rĩu ithuĩ tũkĩhoya, we just joined our hands tũkĩhoya na twahoya ũndũ ũcio ũgĩtuĩka. Okay. Yeah. So kuma hau kĩhiko gĩaku gĩgĩkorwo gĩkĩ ta ihiko iria ingĩ. Ĩĩ. But then kuma hau challenges nĩguo ciambĩrĩirie gũka mũciĩ kana Twahikania na tweka ũhiki rĩ ngĩgĩa ka first born kairĩtu keho getagwo Vanessa Gathoni na twagĩa kairĩtu kau karĩ o kanini gatiarĩ kanene mũno. My dad akĩrwara. My dad arwara rĩ arwarire just one kĩroko kĩmwe tu akĩgwa agĩthiĩ kahinda na akĩgĩa na stroke. Agĩa na stroke Agĩteng'erio thibitarĩ. Nĩ ndetirwo taũni kuma taũni na gũthiĩ mũciĩ kũmũrora. Tũkĩona kũringana na ũrĩa ahana rĩ, nĩ tũmũtware thibitarĩ. Atwarwo thibitarĩ agĩthiĩ agĩkoma. Akĩnina kĩndũ wiki 2. Tũkĩmũrehe Kenyatta. Kenyatta akĩnina thikũ 4. Agĩkwo scan ya mũtwe gũgĩtuĩka igwa rĩu agwĩte tombo wake rĩ, nĩ watukanire na thakame. So tũkĩrwo nĩ ndagĩtarĩ after 4 days tũmũinũkie. Twamũinũkia athiĩ mũciĩ nĩ arĩroragĩrwo kuo. Na baba rĩrĩa ainũkire that very day no rĩa pasire. How quick? Kũgũa? Kũgũa. Akanyitwo nĩ stroke. Kũnyitwo nĩ stroke na kũremwo nĩ kwaria. Na gũtwarwo thibitarĩ. Na gũthiĩ rĩu kũmũrora wiki ya mbere na ya kerĩ. Kũmũrehe Kenyatta kũhũrwo mbica na kĩ. Then harĩa twerirwo 4 days atĩ tũmũinũkie rĩ, aroragĩrwo mũciĩ kũringana na cukari wake ũrĩ thĩ rĩ. O that very day no rĩa pasire. So from there tukakaa tukiwa sawa, tũgĩikara tũrĩ ega biũ maũndũ-inĩ mothe. Twarĩkia kũmũni tũgĩikara tũgĩkĩrigwo nĩ atĩ tũkĩona gĩkuũ no ta kawaida, hihi no ta ũrĩa gĩkuũ kĩagĩũka mũciĩ. Na tondũ mũtirĩ muona kĩngĩ rĩ, mũkiuga ke twĩtĩkĩre tu. Tũgĩtĩkĩra. Baba nĩ gũthiĩ athiĩte. Tũgĩikara tũtegwĩtĩkĩra we, tũgĩcoka tũkĩoera na rekei twĩtĩkĩre tondũ nĩwona nĩ hararĩ na ndwari. So tũgĩtĩkĩra. Na twetĩkĩra no tũkĩanjĩrĩria kũ move on. Tũkĩ move on then tũgĩikaikara ngĩgĩa ga second born. Tũrĩ ona rumo, ndagĩa ga second born rĩ, tũgĩũka Nairobi 2010. Karĩ na 5 months. Rĩu ngoretwo tũgĩũka rĩu tũgĩthamĩra gũkũ. So kuma hau nĩ hegũka kĩũndũ ningĩ kĩngĩ ũrigwo ai, okay. Wow, maũndũ nĩ mahanĩkaga, but okay, baba nĩ agĩkua na nĩ twetĩkĩra. Ikuũ cigũtigĩra hau? Aca. Nĩ ciaikarire, nĩ gĩaikarire after my dad gũkua rĩ. Gĩkuũ kĩu nĩ gĩatĩkire 10 good years. 10 good years. Gĩgũka kũrĩ mweri mwaka wa 11 ũguo rĩ. Reke tuge exactly hau 10 good years. Then my sister akĩrwara. My sister nake arwara ndwari ĩno rĩ, arwarire atĩ nĩ homa, nĩ gĩthũri. Akĩhũrĩra thimũ, akĩnjĩra Muthoni, nĩ ndĩ mũrwaru na ndĩ na nyuki ĩ, no ũke ũnyone. Ngĩmwĩra nĩ ngathiĩ kũmuona. Ngĩmũũria ũrarwarire kũ? Akĩnjĩra ndarwarire kũhingana. Na ndathiĩ thibitarĩ ngĩmũkora nĩ ma e thibitarĩ. After 2-3 days nĩ ndathire. Ndathiĩ ndamũrora tũgĩthiĩ niĩ na ngĩhoya. Ngĩmũũria atĩrĩ, na ũrarehetwo nĩ gĩthũri rĩ, kaĩ kĩrahingũkire? Akĩnjĩra tamenya ũndũ ũrĩa wa mwanya niĩ gĩthũri nĩ kĩrahingũkire. Gĩthũri kĩrĩ sawa, niĩ ona kĩndũ kĩrathumbũra rĩ, nĩ kũrĩo nĩ nda hanini hanini. Although nĩ nguga ndagĩtarĩ mahe rũtha nyinũke tondũ ndirĩ handũ. Nĩ harĩ mũirĩtu wake wokaga kũmũrora kũmũrehera irio na kĩ na kĩ. So ndainũka rĩ, ngĩnina thikũ ya kana. That very day twarĩ kũ nĩanjĩrire nĩ ararĩo nĩ nda mũno mũno mũno. Ngĩmũhoera thimũ na ngĩmwĩra ũhoro wa confess. Ndegũkũ tondũ nĩaiguaga araigua ta agũkua. Then thikũ ya gatano ngĩmũhũrĩra thimũ akĩnjĩra arĩ sawa, no nda ĩyo nĩ ĩramũthumbũra mũno. Nĩ ndirikanaga ũtukũ ũcio ningĩ wa thikũ ya gatano ndamũhũrĩra thimũ. Nĩ twakinyire handũ akĩremwo nĩ kwaria, akĩnjĩra niĩ ũrĩa ndĩrarĩo nĩ nda ndingĩhota gũkwĩra. Na kũngĩkorwo ndĩhĩtĩirie mũndũ kana mũtungatĩri nĩ kaba ngĩũka kĩndekere na njohere. Ngĩmwĩra ndũhĩtĩirie mũndũ, wĩnyite na umbũre ũguo ndĩrakwĩra ndũgũkua. Nĩ ndirikanaga mwarĩ athiĩ Saturday tondũ ndamwĩte ngũthiĩ Saturday. Athiĩ amũrore na nĩgetha athiĩ okorwo nĩ Saturday hwaĩ-inĩ ndĩmũrorere mũciĩ na ndarĩ nakũu. My niece ũcio anjĩrire, niĩ no mbica ndũmĩire ya my sister. Atĩ ũyũ nĩguo ndakora mami. Ngĩmũũria atĩa, ũguo ũrona mbica-inĩ, tondũ nĩ ahũrire mbica na akĩndũmĩra. Rĩu kwaga gwĩtĩkia rĩu hau nĩho kwokĩrĩire rĩu, hau nĩho hagĩire kĩndũ gĩtagwo ta bitterness. Ũkaigua marakara macio nĩ makĩra mũno. Yaani gĩkuũ gĩkĩ nĩ gĩoka, ũcio akoma wiki ĩmwe thibitarĩ, thikũ ya gatandatũ nĩ apasi. Na haha pasĩra rĩ, nĩ mũndũ ũtararĩ handũ ũgĩthiĩ kũmuona. Ngĩigua ndorwo nĩ hinya mũno, na ngĩmwĩra na nĩ ndirikana ndahoire Ngai mũno. Ngĩmũũria ma Mwathani, kaĩ arĩ atĩa ngwĩkĩte kana nĩ atĩa gũthiĩte na mbere? Hĩndĩ ĩyo kwarĩ 2017. Nĩkĩ kĩngĩtũma ma Mwathani my sister pasĩra ithiĩ ũguo? Ndĩ thĩinĩ wa disbelief. Nĩ ndirikanaga kiugo kĩmwe tu nderirwo. Atĩ kĩrĩa gĩteng'eranĩtio nawe rĩ, gĩteng'eranĩtio thĩinĩ waku rĩ, nĩ kĩndũ twĩtaga nĩ ũtungata. Nĩ ũtungata ũcio wĩnaguo. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ wĩingĩrire ũtungata kana ũrĩ o bado? Niĩ ndĩ o bado. Nĩ ndĩrerwo kuma 2014 2015 nĩ ndayambĩrĩirie kwario nĩ Ngai na ngĩrwo nyanjĩrĩrie wĩra wake. No rĩu o ũrĩa mũndũ andire akarigwo wanjagĩrĩrio atĩa rĩ. So ndiaingĩrĩte 2017. No rĩu 2017 ndĩrakorwo ndĩ fresh, ngambĩrĩria gwĩciria nĩ anga nĩ ngwanjĩrĩria ũhoro wa kanitha. No rĩu ngarigwo mũndũ anjagĩrĩria atĩa kana ũgũthiĩ kũũria ũ. Na ũgathiĩ okorwo nĩ ta kĩrĩma-inĩ ngathiĩ na ngonio thiĩ handũ hana ũthiĩ wĩige kanitha ho. Ngĩthiĩ ho, ndathiĩ ndakinya ho ngaigua mũgambo wa Ngai wanjarĩria rĩngĩ, ũkanjĩra ti hau. Ngacoka o kĩrĩma-inĩ rĩngĩ. So nona 2017 ndiakoretwo rĩu njigĩte, no nĩ ndĩrakorwo ngĩũria Mwathani akĩnyonie nĩ ha exactly. So reke njuge my sister hau apacĩire, niĩ ndiahotire. Ũrĩa mũndũ ugaga nĩ eyoyaga, nĩ ndaiguire ndathiĩ thĩ biũ. Nĩ ndaiguire tu ndathiĩ thĩ biũ, but ngĩra Ngai ahe grace ya gũ continue. Ũcio nĩ ũrĩ wa gũcokete kana? Ũcio aca, ũcio na nĩ ũrĩa warĩ second born gwitũ. So So 2017 huyu akapasa date 25. Gĩthiĩ mũkĩmũhurũkia. Tũgĩthiĩ tũkĩmũhurũkia December, na twamĩrĩire na maithori na kĩeha tondũ nĩ 25 na rĩu nĩ o thikũ tu. Tũgĩcoka rĩu tũgĩcoka tũkĩnji encourage, tũkĩ encourage mami, tũkĩnji encourage, tondũ nona ndungata Ngai no ũrageria kũmomĩrĩria, kũmonia Nĩguo. Ĩĩ. still God is at he is on mwena witũ. So ngĩmera ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai na twĩtĩkie Ngai atĩ nĩ egũtũrũĩrĩra na nĩ egũtũhotanĩra, tondũ ũndũ ũyũ tũtiramenya ũraumire nako, na ndwari ĩyo ndĩrarĩ ndwari ĩrarĩ nene. So from there tũgĩcoka rĩu mũndũ agĩcoka mawĩra-inĩ make na tũgĩũka tũgĩikira rĩu katika hiyo hali ya kujiuliza maswali. 2018 hey, ngĩona wĩra wa Ngai rĩ, anga nĩ ũrarehe thĩna mũno. Ngĩthiĩ ngĩetha handũ, ndetha handũ 2018 June, ngĩhingũra. Na ndahingũra niĩ ndahingũrire na mwana wakwa tu kanitha ĩ a hall. Tũgĩthiĩ tũkĩhoera hall na tũkĩanjia. Rĩu tũrĩ thĩinĩ wa kũhoera kana gũthiaga gũcemania hau, andũ arĩa ndakoretwo tũkĩ nao, arĩa tũhoyaga nao, kana akorwo nĩ andũ atatũ tũgathiaga Sundays. 2018 nayo onokorwo my brother arĩ mũrwaru rĩ, gũgĩkinya handũ gũgĩtuĩka 2018 mweri wa 10 na ngĩthiĩ na ngĩmũgĩra mũciĩ nĩgetha oke arigitwo, tondũ anjĩraga atĩ ndarahota kũrĩa. Akanjĩraga ararĩa kaharũ, anyua kaharũ, so avoidaga, nĩ aregaga kũrĩa mũno nĩgetha atige kũharwo. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ rĩ, rĩu niĩ ndamũgĩra, twathiĩte visiting kũrora kairĩtu gaitũ, tũkĩmwĩra harĩa gũikara tũke tũkĩmuoya, tũkĩũka tũkĩmuoya na my husband. Twamuoya, in fact twokire nake Friday, no Saturday, twokire nake Saturday. Twarĩkia gũka nake Saturday rĩ, kũrĩ my sister waikaraga Nairobi onake hĩndĩ ĩyo, na mami nĩ kuarĩ nĩ atũcereire, agĩthiĩ akĩrara kũu Saturday. Sunday niĩ ngĩkorwo ndĩna service. Monday yakinya nĩ ndendaga rĩu kwĩharĩria nĩgetha thiĩ kĩrĩma-inĩ, nĩgetha rĩu thiĩ ndĩmũririkane na kĩararo kĩu thibitarĩ. My sister akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra toka na ũke narua na ihenya. Ngĩmũria karĩkia, akĩnjĩra we toka gathe rĩ, my brother etagwo, twamwĩtaga gathe. Gathe rĩ, nĩ arainaina mũno. Ngĩmũria atĩ nĩ arainaina kaya wezwo? Ĩ, nĩ araire akĩharwo ĩ, na tũkwenda kũringa harĩa thibitarĩ, rĩu nĩ arainaina mũno. Rĩu gũthiĩ thibitarĩ kũmwĩka atĩ gũthiĩ mũciĩ kũmuoya, tũgĩkora biũ nĩ tarĩ ina koma. Kũmũtwara thibitarĩ tũkĩrwo nĩ apasi. Hey, hiyo nayo sasa rĩu tene na rĩu nĩ kwĩyũria ciũria. Hey, ona tũtininĩte mwaka jamani, Ngai gĩkĩ nakĩo nĩ gĩkuũ kĩngĩ Mwathani nĩ gĩoka. Mami akiuga mbu, mami no mbu augire. Ngĩmwĩra tiga kuga mbu mami, twĩyũmĩrĩrie. Rĩu kuma hau nĩ kũbanga ũhoro wa kũmũinũkia na kĩ na kĩ, gũthiĩ kũharĩria mathiko. Rĩu nakĩo kĩu kĩu nĩ gĩatũturire mũno mũno mũno, tondũ twarori tũkĩona na gĩtinanina mwaka. My sister nĩ arakorirwo apasi, gĩkĩ nakĩo na gĩtinanina mwaka nĩ apa, oh, my brother nĩ apasi. Sasa tukakaa ile ya kujiuliza maswali, but we continued to pray na gwĩtĩkia Ngai nĩ agũtũhotanĩra na tũgĩikara. No rĩu onokorwo nĩ ũratungata Ngai, ũramũtungata, still Ngai Ũrĩ ona kaũndũ ngoro-inĩ, tondũ nĩ ũramenya nĩ akũhĩtĩirie. Ĩĩ. Na ihĩtia rĩrĩa ahĩtĩtie ndwĩmũruta mahĩtia, no nĩ ũraigua biũ biũ nĩ unfair. Ĩĩ. Ũkĩmũtungatagĩra ũkĩmũtungatagĩra nĩ ũigua nĩ akũrekia irekia rĩmwe inene mũno na ũkageria kwĩyũria kaĩ kũragĩthiĩ atĩa na mbere. But from there tũkĩra Ngai tũiguĩre tha tu mwathani tondũ ndũ tũtikũrarũmanire nakuo all of a sudden. Rĩu acio nĩ andũ aigana mathiĩ? Haha haha rĩu haha nĩ after mbere ya baba rĩ, hĩ mbere ya baba ndinagũtwara na hau gathutha. Mbere ya baba oke gũkua rĩ, harĩ kairĩtu my sister wa pasĩte. My sister ũcio twarĩ twins. My sister pass rĩ, agĩire na stroke, arĩirwo nĩ kĩongo mũthenya ũmwe. Twamũtwara thibitarĩ rĩ, ndagĩtarĩ cia mũthima ciaugire atĩ no angararire kĩndũ poison ti handũ kũringana na ũrĩa atahĩkaga. Rĩu gĩkuũ hĩndĩ ĩyo gĩtiarĩ ithuĩ tondũ twarĩ anini tũtiarĩ ireku kusikia uchungu hata kama mtasikia nĩ mũkũrĩra hĩndĩ ĩyo na kĩ na kĩ no no mũka move on na ihenya tondũ mũrĩ o ciana meciria manyu ti makũrũ mũno. Ai my sister ũcio apasi rĩ, after 2 years ka my brother karĩa kanyumĩte thutha nako gakĩgĩa na accident. He hau ngĩrũgamia ihoya, hau ngĩthiĩ mbere-inĩ ya Ngai rĩu biũ, ngĩmwĩra mwathani kuma ũmũthĩ gĩkuũ kĩa after years gũkũ 2 years nĩ ndakĩrega na tondũ wĩ Ngai na nĩ ũiguaga ndagũthaitha tũhingĩre mĩrango ya gĩkuũ na ndũkanareke ũndũ ũkanecokera rĩngĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre witũ. Niĩ ngĩhoya na ngĩra mami nĩ ndahoya na Ngai nĩ aria na nĩ auga ũndũ ũcio ndũgwĩcokera. Na nĩma tũkĩhurũka mĩaka mĩingĩ mũno nĩ twahurũkire tondũ baba nĩ okire na distance ĩrĩa yarĩ hau kwarĩ kĩndũ 97 na baba oka gũkua after kĩndũ 10 years. Ningĩ harĩ gĩkuũ kĩu kĩa in between kama my brother. Rĩu nĩwona ũkona ũndũ ũcio rĩu nĩ mũikaru onokorwo baba nĩoka gũkua rĩ ũkona ũndũ ũcio wa thutha ndwatũthumbũrire mũno. Harĩa watũthumbũrire hau ha baba tũkĩhana ta tũrathumbũka rĩ tũgĩtiga gũthumbũka tũgĩũka tũhirĩte tũgĩũka kũhiru rĩ twahikara tu nĩwona maya nĩmo namo moka kwĩrehe maya merehe rĩu 2017 reke tuge hau ithuothe nĩho twahutirio tondũ ta mami nake ayumbayumbĩire 2017-inĩ na ithuĩ nĩ twayumbayumba twĩ ciana ithuothe rĩu nĩ mũciĩ mũgima nĩ twayumbayumba nĩ twainaina tondũ mami nĩ aratara ciana ciake ũrĩa cigana na rĩu nĩ arona ũngĩ nĩ athiĩ tũtakĩrakirĩte my brother ũcio nake nĩ athiĩ. My brother rĩrĩa arĩkirie gũthiĩ ũcio wĩtagwo Gathee 2017 rĩ 2018 ngĩhurũka tũgĩgĩthiĩ na mbere ithuĩ na ngĩ continue na kanitha. Ĩĩ nda continue na kanitha na kanitha tirio hĩndĩ ĩno ya corona yoka. Ndĩ mũnini mũno rĩ nĩ ndaiguĩte ndĩna kĩheo kĩa ũini kĩndũ 1995 ngĩrĩma handũ mũgũnda mami anjĩrĩte ũrĩa aciari mathimagĩra andũ tene handũ mũndũ akũthiĩ kũrĩma. Ngĩthiĩ kũrĩma ngĩigua ndĩna rwĩmbo na ngĩigua nĩ ndatungana nĩ rwainĩka. So ngĩigua thĩinĩ wakwa ũndũ ũcio wanjĩrĩria gũkunũka ndatũrwa ndĩona ũndũ ũcio thĩinĩ wakwa. Kũrĩ mweri wa 20 kũrĩ 2020 2020 rĩ mweri wa 10 rĩ nĩ kũrĩ kũndũ twathiĩte mathiko na kĩroko kĩu nĩ ndarwarire mũno mũno na ngĩũria Ngai atĩrĩrĩ ndarwara na ndirĩte kĩndũ kĩroko kaĩ thĩna ũngĩkorwo uma kũ mwathani. Twathiaga mathiko kũndũ ma mũtungatĩri ngĩthiĩ we ndĩ mũrwaru na ngĩkinya no nĩ ndagũire igwa rĩarĩ inene mũno mũthenya ũcio wa Friday. Ngĩ twist magũrũ na ngĩgwa igwa rĩarĩ inene mũno na ngĩona tiga nĩ Ngai uma mwena wakwa gĩthukĩ kĩarĩ hau nĩkĩo ingĩaikarĩire. Ũguo ũkĩona he gĩkuũ kĩracarania na inyuĩ bado gĩtirĩ kĩrehera mũciĩ. Gĩtirĩ kĩrehera mũciĩ. Kĩrorwo gĩgathiĩ kũrĩ ũyũ gĩgoka na kaũndũ tu kani gĩkamuoya. So kũrĩ Friday ndainũka rĩ tondũ ndiahotire kũinũka ndihotaga gũtembea nĩ ruo rĩ ngĩinũka na ngĩcinwo magũrũ na ngĩhakwo ndawa tondũ kwarĩ ũtukũ twauma mathiko. But Saturday ngĩigua rĩu ningĩ ruo rũu nĩ rwĩhu mũno. But ngiuga rĩu tũtihingĩte nĩ ũndũ wa corona ngiuga ngahunjia online nĩ thĩinĩ wa Facebook. So Saturday ngiuga nĩ kwĩharĩria mũirĩtu wokire mũciĩ wa kwa mũthuri kanisa gake. Ngoka tũgĩikara hau nĩ kwarangia tũkĩarangia ũguo ndarora rũthingo rĩ nĩ ndonaga kĩndũ ta TV no TV ĩyo nĩ black. Ngĩũria atĩrĩrĩ kaĩ mwathani nĩ atĩa ũndũ ũyũ nĩ atĩa TV nĩ atĩa TV ĩyo ndĩrona ĩrauga. Rĩu ti Saturday ti Sunday kĩroko ngakira hakiri ciakwa ngahũgũrwo handũ rũthingo-inĩ rĩngĩ ngona kĩndũ kĩa black no nĩ tondũ wa ruo rũrĩa rwarĩ magũrũ rĩ ndihotaga nginya kũhoya kana kuga ũndũ. Kaingĩ mũndũ e thĩna-inĩ kana ena ruo rĩ, mahoya nĩ maremaga. Nĩ maremaga nĩ ma. And then wacoka waririkana kũrĩa mumĩte rĩ, na wanahoya gũtigakuo na gũgĩkuo rĩ. Na gũgakua, yes. Anyway, ũkaigua ndũngĩhota, ndũrĩ na grace njiganu ya kũhoya. Ngĩigua ndirĩ na grace. Nĩ ũkũmenya tũkirĩtie o ũguo. Ngĩhũrĩrwo thimũ kuma mũciĩ nĩ my uncle. Rĩu Sunday ĩyo. Akĩnjĩra Muthoni. Maũndũ nĩ mokaga ĩ. Na hũrĩ na thimũ ya mami ngĩamba ngĩinaina ĩ. Na moka metĩkagĩrwo ũrĩa mahana. Ngĩmũria tathi direct ũtige kũndwara kando. Akĩnjĩra ĩyo na ndĩrakwĩra Kamau rĩ, harĩ gataũni ka hau haitũ mũciĩ. Nĩ akumagarĩte hau gataũni-inĩ na nĩ agwa na pass. Ai. Rĩu niĩ ngĩigua ngĩtuthũka rĩu na kĩrĩro biũ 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 biũ. Ngĩigua niĩ ndorwo nĩ hinya barũthi. Ona tondũ ndĩ mwĩyũmie ma, niĩ ngĩtuthũka na kĩrĩro. Na nĩ ndaiguire ruo rũnene mũno. Na ndarora ngĩona kĩumbe gĩku gĩkĩhinĩ nĩ kĩrerekeire rĩrĩa ndĩragũaga kũrĩa ndĩrarĩ. Ngĩendia complain mbere-inĩ ya Ngai, nĩ ngĩhoya ngĩra Mwathani reke njage gwĩtĩkia atĩ Kamau nĩ apacĩte ĩ. Ngĩmera kũrĩa makũmũtwara hau thibitarĩ. Mathiĩ kũmũtwara thibitarĩ makĩnjĩra aca kũratuĩka ndarĩ ho. Niĩ ngĩrĩra. Ũguo onokorwo nĩ mamenyete ndarĩ ho no makĩona matigũkũbreakĩra direct, magere shortcut. Manjĩrire me thibitarĩ nĩ iracugurĩkĩrwo. Ona ũrĩ mũtungatĩri ũkaigua ũrĩ o mũndũ. Ngĩigua ndorwo nĩ hinya na ngĩrĩra mũno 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 mũno. Na ngĩrĩra mũno. Ndarĩra my husband akĩnyũmĩrĩria akĩnjĩra atĩrĩ, nĩ mũhonoku, maũndũ mahanĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa mendete Ngai. No rĩu still no ndaiguaga still ona akĩnyũmagĩrĩria. Ona kĩhanĩkaga kwa wega, ti hahũthũ. Ti hahũthũ. That's too much. Nĩ too much. Na ũndũ ũrĩa wamakirie nĩ atĩ hĩndĩ ĩyo ũndũ ũcio wahanĩka rĩ, ndĩroetwo video ta last week. Ndacutĩte last week koguo ndokaga kuoya kĩ? Ndokaga rĩu kũgĩra nyĩmbo wiki ĩno ĩngĩ. Ngĩigua still nĩ ndorwo nĩ hinya biũ. Na nĩ ndoririe Ngai, Ngai hihi Mwathani karĩ kĩ, hihi thĩna wĩ karĩ kĩ hihi kana kũrathiĩ atĩa na mbere. Ngai ndũngĩtũiguĩra tha ma Mwathani na ugaga wĩ wa matha maingĩ. Rĩu ma Mwathani twarora mũciĩ mũrĩa andũ methimaga mũciĩ mũkona mũtikiumĩte nja ya Ngai. So tukaji encourage tu. Mũciĩ mũgima rĩu nĩ gũthira ũrathira. Mũciĩ nginya ũkaigua ona nĩ ũiguire thoni. Nĩ ũiguire thoni tondũ nĩ ũroria Ngai atĩrĩ, andũ marauga atĩa gũkũ hihi kũu gĩcagi-inĩ kana marona atĩa. Nĩ maraigua nĩ kũrĩ mũhoi Ngai, yes. Ndirikana my brother ũcio nyumĩte thutha njũ ahũrire thimũ akĩnjũria kĩũria. Atĩ nyina Vani. Ona njĩti ndanjĩtire njĩtire pastor. Pastor. Ngĩmwĩra ĩ Ngai mahoya marĩa mothe nohoya nĩ tũiguaga nĩ mahoya mega rĩ. Karũ maumaga thutha. Nĩ ndaremirwo nĩ kũmũcokeria. Ngĩmwĩra mbũrũ Ngai ĩ mwena witũ na no agũtũhotanĩra. Akĩnjũria ĩ nima tondũ nĩ ũhoyaga na nĩ tũiguaga ũrĩa ũhoyaga rĩ. Ngai karĩ kĩ hihi tũngĩkorwo twĩkĩte Ngai. Rĩu tondũ nĩ ndendie kũmũmĩrĩria ngĩmwĩra gũtirĩ ũndũ twĩkĩte Ngai no agũtũhotanĩra tondũ nĩ mwĩhokeku. Na ndatiganĩte na ithuĩ. No ciugo icio nĩ ciahinyĩrĩirie ngoro yakwa mũno. Nĩ ciahinyĩrĩirie ngoro yakwa mũno mũno mũno. Akĩnjĩra mana ũtũraga ũtũhoyagĩra rĩ, nginya woka mũciĩ ũkawatũneana mbere-inĩ ya Ngai rĩ, kaĩ arĩ kĩ twekire, karĩ kĩ ithuĩ twekire mũciĩ ũyũ ma. Niĩ ngĩmwĩra mbũrũ wĩyũmĩrĩrie na ũgĩo nĩ thayũ na Ngai nĩ egũtwĩra, nĩ egũtũkenia na no egũtwĩka maũndũ mega. So tũgĩthiĩ mathiko macio na Pole sana. Tũgĩka atĩ mathiko macio magĩthira. Mathira nĩ twekire atĩ nĩ twarigirwo nĩ atĩa na tũkĩũrwo nĩ hinya o hau. Nake mami hĩndĩ ĩyo nĩ ambire gũthĩnio nĩ mwĩrĩ. Rĩu nĩ akoretwo akiuga nĩ araigua ũru, tũkamwĩra athiĩ thibitarĩ handũ hana. Oh, yeah. Rĩu nginya ake na mwambia kũigua mwĩna wasiwasi. Ona in fact ona twaingĩrire wasiwasi immediately. Twaingĩrire wasiwasi o rĩo. Tondũ nĩ wona ũrĩa kwahanĩka harĩ your brother, aumagara handũ na athiĩ na pass. Nake mamu wanyu nĩ woyo nake ona kĩeha kĩa mũriũ wake tondũ nĩ anjĩraga atĩ niĩ ndĩramenyire mau ena ũndũ na ndarauga tondũ arĩ mwĩyũmia mũno. Agũrĩte nyama akaruga na ndani-inĩ na akenda gũkaga riko mũno. Nĩ taigua akĩbia nĩ fear of fear ĩtagwo fear of unknown. Nĩ araigua guoya no ndaramenya nĩkĩ kĩmũtindĩkĩte. So oka agakoma riko kaingĩ oka agakia mwaki riko agaikara kũu riko nake mami nĩ amũthikagĩrĩria. Rĩu nona atĩ nĩ mararanĩria kana akiuma nja akaigua mũriũ arĩ o hau. Niĩ nĩ tworirwo nĩ hinya na tũgĩkĩona Ngai tũtikũmũruta mahĩtia. No gĩkuũ gĩkĩ kĩa my brother rĩ, kĩa my brother wa 2018 rĩ, nĩ ndendire kũrora date ĩrĩa pass. Ngĩthiĩ ngĩrora ngĩona hĩ my brother pass date 24 ĩ, my sister ũcio ũngĩ nake apacĩte 2025. Okay, haha apass na November nake ũyũ apass nake my apass na November nake ũyũ apass mweri wa 10. Ha tũgĩka atĩ ngĩona hĩ it is not normal. Gĩkuũ gũkoma 20 something ti normal. So gĩkuũ gĩkĩ kĩa my brother rĩu nake rĩ agĩkua 25 still. Kĩu gĩatũmire na niĩ thiĩ ngarore mũbatharaba wa baba. Ĩ baba akuĩte date cigana? Ngĩkora baba akuĩte date 23 February-inĩ na hau ũguo. Akuĩte date 23 February. He niĩ tũkĩũrwo nĩ hinya no tũkĩũmĩrĩria thĩinĩ wa Ngai no na tweyũmĩrĩria tũtieyũmĩrĩirie mũno tondũ nĩ twakinyire handũ tũkĩine rĩu nĩ mami tondũ mami nake nĩ akinya ndararĩa na mothe mambagĩria matirarĩa nĩ maremwo nĩ kũrĩa mũndũ no gũtahĩka no atahĩkire kũigua gweka no akaigua gweka. So tũkĩyũmĩrĩria thĩinĩ wa Ngai na tũkiuga Ngai tondũ ũrĩ mwena witũ rĩ nĩ ũgũtũhotanĩra. No ũhoro wa mami onokorwo nĩ twarĩ na ruo rĩ tũtiĩtĩkĩtie hihi nĩ egũtũtiga tondũ tuona Ngai nĩ wa matha maingĩ nĩ egũkĩmũmĩrĩria na atũhotanĩre. So February tũgĩtwara mami thibitarĩ kĩrĩa athi kwa Ngai nĩ twatũmirwo Kenyatta Hospital ĩngĩ ĩkoragwo Othaya. Twathiĩ kũu mami agatwĩra atĩrĩrĩ, oi niĩ njĩtĩrai ndagĩtarĩ njetherai ndagĩtarĩ tondũ matirathondeka kuma rĩrĩa mwandehire gũkũ rĩ niĩ ndithondekagwo. Twathiĩ kũrĩ ndagĩtarĩ akwĩra mũhũri wa mbica ndagĩtarĩ fulani agoka rũciũ. Nĩwona mwainũka mwĩ akahũrwo rũciũ. Tũgĩkinya handũ tũkĩona mami tondũ ndarathondekwo rĩ, anga ndarathondekwo no ndawa araheo ya ruo rĩ, ndawa ĩngĩ anyuaga agate fahamu. Tũkĩona reke rĩu tũthamie mami thibitarĩ. Toka tũthamie mami thibitarĩ, ndagĩtarĩ wa kũu Kenyatta nĩ atwĩrire atĩ kumanagia ona ũmũthĩ rĩ, gũtigũthira thikũ 3 tũtathondekete your mum. Na mweterere muone ũndũ ũcio nĩ ũkũhanĩka. Na rĩu nĩ aramũhenia. Nĩ aratũhenia mũno, o mũthenya tũratũhenagia. O twathiĩ agatũhenia. Tũgathiĩ tũkageria kũmũhe irio. Wathiĩ kũhe mami matunda magakwĩra atĩ akũmũhe matunda. Atĩ twamũria matunda kwaga kũheo nĩkĩ? Ndagĩtarĩ ũmwe ndirikanaga anjĩrire atĩrĩrĩ, tũheaga mũndũ irio kũringana na kũrĩa arwarĩte. So tũkĩyũmĩrĩria na tũgĩkiuga tondũ nĩyo ndagĩtarĩ nĩyo ogĩ rĩ nĩkĩ mamũthondeke. Rĩu rĩrĩa tuonire wiki ya mbere nĩ yathira, ũkamũkora ndarahota kũrĩa nithuĩ tũramũbindi irio. Ũkamũria mami nĩ ũrathondekirwo aca no kĩ ũrekire? Mambĩrĩria kuga atĩ nĩ arenda dialysis ena thĩna wa higo. Rĩu makĩanjia dialysis. Manjia dialysis nĩ ndirikana mami anjĩrire atĩ mũthenya ũmwe, ĩ nĩ mararuta thakame yakwa yothe, mamĩruta thakame yakwa yothe makua na mĩbira ndiũĩ kũrĩa matwara. Tũkĩmũria atĩ makua ĩ, thakame ĩ. Ngĩũria ndagĩtarĩ mami ũguo arauga rĩ nĩkĩ kĩratũma uge ũguo? Atwĩrire atĩrĩrĩ, hapana ni ile inakwanga kwa mipira ukiosha damu ndio ameiona maybe akaona hiyo nini hizo mipira. Ngĩigua ndĩna nganja tondũ ndakorire mami eturumithĩtie ũguo anyitĩte nĩ kũmaka onokorwo angĩ marĩ kũu. So hĩndĩ ĩrĩa ningĩathiaga dialysis rĩ, wiki ĩno ĩngĩ nĩ ndaingĩrire. Ndaingĩra ngĩkora thakame, ndagĩtarĩ akĩhura thakame yarĩ nyingĩ mũno. Ngĩmũria kaĩ kwani kumeendaje tena? Juu ninaona unapanguza damu kwani imemwagika ama ni nini kumefanyika? Akĩnjĩra atĩ nĩ gũcokia twamĩcokia mwĩrĩ, yenda gũclot twamĩcokia mwĩrĩ. So twamũcokeria thakame yake. Of which ningĩ ndacoka kũbuatĩria ndaiguire atĩ ĩngĩ clot nĩ ũguo, ĩrĩa mĩbira no kuma yumaga. He ngĩigua ta ndorwo nĩ hinya we tondũ nĩwona mwĩrĩ ũcio nĩ weak. Na thakame no ĩrauma nĩ no raini waigua ningĩ nĩ yanjĩrĩria kũra. Mami gĩkinya handũ tũkiuga rĩu nginyagia hau twakinya rĩ, mami rĩ nĩ reke tũmũcenjie tũmũrute thibitarĩ ĩno. Ndagĩtarĩ ũcio nĩ ndirikanaga augire nĩ tũkũmũthondeka na mbica ĩkĩhũrwo kũrĩ on Monday, no on Friday mbica kũrĩ mbica yahũrirwo. Na nĩ twamwĩraga atĩrĩ, ndagĩtarĩ, ndawa ĩno kuma mami rĩ anyuire rĩ, tondũ twathiĩte kuo athiĩ athondekwo athecwo cindano ĩyo ainũka, mami ndathire kahinda kanini na ndathire kahinda kanene. No no atĩ mũciĩ nĩ athiaga kahinda kanene na nĩ athiaga kanini. Akĩnjũria nĩkĩ kĩngĩtũma kuma ndathiĩ ira twaheo ndawa na ndathondekwo ndirathiĩ kahinda kanene. Ngĩmwĩra ĩhĩ, reke tũgacoka hĩndĩ ĩyo twaheo date ĩ, reke tuone ũmũthĩ ũrĩa ũgũkorwo ũhana. Ngĩmatiga na my sister, my sister na ngĩmwĩra tondũ nĩndainũka, ngĩmũria mami tondũ nĩngwenda gũthiĩ kũrora mwana rĩ, nyinũke kana atĩa? Akĩnjĩra ĩ we thiĩ na ndũgaikare nĩgetha ũke ũndore ĩ, tũgathiĩ thibitarĩ. Rĩu rĩrĩa tuonire twathiĩ ta ũmũthĩ, mũthenya ũyũ following day ndanathiĩ kahinda kanene na ndanathiĩ kanini, koguo mũthenya ũngĩ nĩ twamũtwarire thibitarĩ agĩcokio. Nĩwona nĩ athire akĩadmitwo. So ndagĩtarĩ nĩ twamwĩrire ndawa ĩrĩa mami aranyuire ya morphine rĩ, sijui ĩretagwo morphine kana ĩtagwo atĩa, nĩ ĩramũ affect, ndanahota gũthiĩ kahinda kanini na ndanahota gũthiĩ kanene na nĩ Harĩ ta iria ara cinyuagwo nĩ andũ a cancer ĩĩ cihogaga kũrehe thĩna rita nĩ ngoretwo na kesi igĩrĩ haha Eh. cia andũ marabatara no nginya anyue ndawa nĩgetha athiĩ kahinda kanene kana kanini. Ehe, nĩcio icio nĩwe wahetwo. Rĩu tũkĩũria ndagĩtarĩ sana sana nĩ ndoririe ndagĩtarĩ, mami mũrona arwarĩte kũ? Akĩnjĩra he thĩna nĩ higo. So nĩ ndirikanaga ngĩra my sister, we rora mami, niĩ reke ndeng'ere kĩrĩma-inĩ ngathaithanĩre muoyo wake. Na ngĩthiĩ ngĩthiĩ kũrĩ on Sunday, ngĩikara on Sunday, Monday and Tuesday. Ngĩcoka kũrĩ Wednesday. Ndacoka kũrĩ Wednesday hwaĩ-inĩ rĩ, my sister akĩnjĩra ndakinya ũguo mwĩki nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, ta hũrĩra mami thimũ ĩ, ta taria na mami ĩ, ndarahota kũrĩa ĩ, ta mwarĩrie nĩgetha ahote kũrũma. Ngĩhũrĩra mami, ngĩmũria mami, akĩnjĩra eh, etĩkire arĩ thĩinĩ na thĩinĩ mũno. Ngĩmũria mami, eh, kũhana atĩa? Akĩnjĩra gũtirĩ na ũru. Ngĩmũria nĩwaigua ũrĩa maũrĩtwo nĩ hinya nĩ tondũ ndũrarĩa? Pole sana. Anjĩrire nĩndĩrageria kũrĩa. Ngĩũria my sister, kaĩ mami ahana atĩa? Akĩnjĩra niĩ mami ti mwega mũthoni. Ngĩmũria thĩna ũrona ũrĩ ha? Akĩnjĩra mami rĩ, ndamũkora atĩ kũirigicio nĩ ndagĩtarĩ ithathatũ na magacokia katĩini na mami tũrarĩega nake ira, niĩ mami thaa ici nĩ mũhote biũ. Ngĩmũria ĩ nĩ ararũma? Akĩnjĩra nĩ ararũma hanini, nĩ ararũma ibaba, nĩ ararũma itunda, no nĩ ararega kũmeria. Ngĩmũria mũringĩrĩrie tu ĩ, niĩ ndoka kũu nĩngũkoma thibitarĩ ĩ, ndigĩrĩre nĩ ndĩramũbindi tondũ no okorwo nĩ kwaga kũheagwo irio hwaĩ-inĩ ũtukũ tondũ tũtietĩkagĩrio kũmũraria rĩ, nĩ egwĩka atĩa? Nĩ egwĩka atĩ nĩ egwĩka atĩ feed ndoka tondũ ndaumĩra kĩrĩma-inĩ rĩ, nĩ ngũmũfeed, nĩ ngũgĩa na time njũke njarie na ndagĩtarĩ, nĩ ndĩkaga ngamũfeed nginya agĩe hinya tondũ nĩ marageririe nĩ marakĩregire acenjio, marauga nĩ maramũthondeka na wona ndoka rĩ, niĩ nĩ ngamũcenjia onokorwo nĩ mararega nake. Niĩ barũthi ĩtĩkie kana ũrege, gũgĩkinya kĩndũ thaa inya niĩ ndarĩ mũhũrĩre thimũ. Ngĩũria, "Are you Margaret?" Ngĩmera ĩĩ. "Sarina nĩ mamu wanyu?" "Nĩ your mom?" Ngĩmera ĩĩ nĩ mami. Ngĩigua ndamba ndainaina mũno. Akĩnjũria, he no ũke na arua? Ngĩmera gũka ndigũka tondũ nĩ ũtukũ na ndĩ haraihu. Ngĩmũria kaĩ kũhana atĩa? Mamako ni mgonjwa sana, tunataka mtu ambaye anaweza simama na yeye. Eh, ngĩmera simumpeleke hospitali. Ah, nini nitakuja morning asubuhi hii siku ingine asubuhi nikuje mapema, nikuje then tumshughulikie, simumpeleke tu hospitali. Makĩnjĩra hapana, tafuta mtu anaweza simama na yeye. Matingĩtĩkia tu mama nĩ athire. Ĩĩ, ngĩtũma cousin yakwa ĩikaraga Othaya, ngĩmwĩra ta thiĩ ũrore mami kũratuĩka nĩ mũhote mwenye ndagĩtarĩ enda atwarwo kũ. My cousin ũcio ndangarari na agĩthiĩ mũciĩ, Ngai agĩthiĩ thibitarĩ na Ngai aromũrathima mũno. Athiĩ rĩ, anjĩrire, "Hĩ, tata rĩ, nĩ maigirwo nĩ aigirwo nĩ aigirwo ihinda inene mũno atarĩ arerwo nĩ atĩa kũrĩ." Akĩnjĩra, "Hĩ." Ngĩmũhũrĩra thimũ, ngĩmũria nĩ ũthire? Ĩĩ nĩ thire. Nĩ ũkinyire? Ĩĩ nĩ nginyire. Ũrerwo atĩa? Akĩnjĩra ndirerwo ũndũ ĩ. Na ndacũthĩrĩria gĩtanda kĩrĩa tata aikaraga ĩ, nĩ ndĩrakĩona kĩ empty handũ, no ngwĩciria maramũthondekera kĩngĩ. Ngĩmũria haya, ĩ ĩ. Ngĩmũria koguo nĩ ũrona tarĩ hangĩ arathondekerwo? Ĩĩ. Thutha wa kĩndũ ithaa rĩmwe ahũrĩire my husband thimũ. Ahũrĩra my husband akĩmũria niĩ ithe, akĩmwĩra kũhana atĩ gũtirĩ na ũru, atĩrĩrĩ ndikwenda Muthoni amenye tata ndarĩ ho. Ĩĩ ĩĩ ndarĩ ho, ĩĩ nĩguo werwo nĩ ndagĩtarĩ, ĩĩ nĩ wamuona? Kiuga ĩĩ nĩ ndamuona. Nake nĩarĩraga mũno hĩndĩ ĩyo. Koguo nĩ wamuona? Ĩĩ. Koguo nĩ ũhoro wa ma? Ĩĩ nĩ ũhoro wa ma. Niĩ ndarĩ na thĩinĩ ngĩũka, my husband akĩnjĩra ũka tũhoe. Ngĩmũria tũhoe nĩkĩ? Ĩĩ nĩ wega kũhoya. Thamiri ciaku itigũkwĩra? Thamiri nĩ iranjĩra hena ũndũ ũtarĩ mwega, no tondũ ndiĩtĩkĩtie, tondũ rĩakĩrĩ kĩrĩma-inĩ gũthaithanĩra muoyo wake rĩ, nĩ ũrĩa wonaga still nĩ hena ũndũ, no hatirĩ nĩ henaguo no ti taguo. Ngĩmũria tũkũhoya kaĩ gwathiĩ atĩ kana nĩkĩ? Akĩnjĩra ĩhĩ, we tareke tũhoe, maũndũ mothe mendaga kũigua mahoya-inĩ. Rĩu akĩhoya rĩ, nĩho ndaiguire agweta Ngai tũhe grace nĩ tondũ wa wĩra ũyũ waheana. Niĩ ndambacitire na kĩrĩro mahoya-inĩ. Ĩĩ niĩ ona ndiarekire arĩkie tondũ ndaigua ndorwo nĩ hinya, tondũ nĩwona grace, obvious grace wĩtagia grace nĩ tondũ ndũrĩ na hinya. He ngĩmũria atĩ ngĩamba ngĩkira, niĩ akĩhoya ngĩamba ngĩkira, ngĩigua rĩu na kĩrĩro. Akĩnjĩra encourage yourself, encourage yourself. Rĩu akĩhoya gĩtinie mahoya, akĩambirie kũni encourage. Nĩ ndaiguire ndorwo nĩ hinya mũno. Rĩu ningĩ ũhoro ũcio wa mami ũratũkuire mũciĩ mũgima aratũtigĩtwo muoyo, tondũ ũndũ ũcio watũmire mũndũ aremwo nginya nĩ kwamba kũrĩa. Tiga nĩ rĩu thaa ici Ngai ahete mũndũ hinya, ũkona mwĩ mũciĩ mũkeyũria ciũria, na tũgĩgĩtana gũkĩhoywo na tũgĩkĩhoerwo na gũkĩrũrũ tungatĩri magĩũka makĩhoya, no tarĩ mũndũ nĩ akiraga. Tarĩu ndĩ kairĩtu gakwa kamwe gaka karĩa gatuĩtwo mami, kanjĩraga atĩrĩrĩ, "Mam, nimekuombea." Wathiĩ kũrĩra nĩ ũthiaga kũmũni, ũthiaga kũrĩra ũgakora ndũrahota kũrĩra tondũ nako nĩ ga sensitive mũno. Nĩ mũthenya ũmwe karanjĩra atĩrĩ, "Mam, nimekuombea Mungu akupe nguvu, ni kwa sababu yale umepitia, na ninaomba yale unataka kufanya Mungu akusaidie." Ngĩmwĩra asanti. Nĩ mũthenya ũmwe nĩ gathiĩ gakarĩra ge gaiki, ũgagĩgeta ũgakĩkoria atĩrĩ, "Kwani unalia?" "Ati nimekumbuka tu cũcũ." Rĩu ona ũtakwendaga gũkemberia maithori ũgagĩkemberia maithori, na ndũkũhota kwenda. Rĩu nĩwona nĩ nginya ũkĩũmĩrĩrie mwana, nĩ nginya rĩu ũmĩrĩrie mwana. Niĩ barũthi twagerera maũndũ, ndagerera maũndũ ndoria Ngai, hihi kaĩ ndĩmũhĩtĩirie ha? Kaĩ hihi arĩ kĩngĩkorwo kĩrĩ kĩũru? Ũkaga answer, ũkaga answer biũ, ũkaga answer biũ, ũkaga answer. Rĩu ndoragia Mwathani, o rĩrĩa Mwathani wandũgamia na wareke nginya ndute rwĩmbo, at least nĩma nĩ ũtungata Ngai, na through nginya ũtungata ũcio no ũrathimaga mũndũ. O rĩrĩa wagimara, o ũrĩa mũndũ akĩgimara kana arenda gũtũrĩkania, nĩ ũrĩa kwagĩa thĩna. Maũndũ macio mothe moka makuanĩte atĩ ti mũciari o mona kũrera, ona ndarĩ kĩndũ enjoy ciana ciake, tondũ aciari a tene makĩreraga na mathĩna. Ngĩũrwo nĩ hinya, no ngiuga reke ndĩhe hinya. Ngĩthiĩ ngĩruta Rwĩmbo na ngĩrũikia YouTube. Ngĩgĩra nyĩmbo ciakwa rĩu kũrĩa ndarĩ ndĩcigĩre na ngĩciĩkĩra. Na nyĩmbo ici wathikĩrĩria nĩ nĩũiguaga kũrwo nĩ hinya na ũkera Ngai tondũ nĩwe wakũhete rĩ, nĩoĩ maũndũ marĩa mũndũ aka face. Rĩu twakorwo nĩ ihinda iritũ mũno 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 kuma hĩndĩ ĩyo mami a pass. Maũndũ maritũha mũno mũno nginyagia ũtungata ũkaritũha ũkaigua nĩ ũritũhĩte no still tondũ wĩ mwĩte ona ũreyũria ciũria ũhoyaga kũrĩa kũngĩ gĩkuũ nginya kĩonekete nĩkĩo gĩkĩ gĩtigarĩtie nginya mathaa no ũrahoya kũu na gĩkuũ gĩgathira. Gĩgatĩra. Gĩgatĩra na gĩgathama na gĩkehera. Wahoera mũndũ ena thĩna na gũkũ thĩna ũcio ũgathira. Wahoera mwana wa mũndũ maũndũ macio mothe makagĩrĩra. Rĩu nĩ ndeyũririe ciũria nyingĩ mũno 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 ngĩũria Ngai, Ngai kaĩ hihi kũngĩkorwo thĩna arĩ kĩ hihi harĩ ni kana nĩ ministry kana nĩ kĩ. Rĩu maũndũ macio makoretwo mangitĩrĩte matũmĩte njũrwo nĩ thayũ. No ngathiĩ na mbere na kwĩnyitia tondũ ningĩ ũraikaikara nĩ ũraigua biũ ũndũ ũcio bado ndũrĩkĩtie kũmũni kana nĩ ũrageria nĩ ũracoka back ũkona maũndũ marĩa mwagerera ũkona nginyagia hĩ ona kwĩ ndoririe mwathani njikarĩte thĩ ngĩmũria hĩ mwathani mana rĩrĩa itakũrutagĩra wĩra ndahoyaga nga ndĩ back bench na kũnyitĩrĩra andũ arĩa angĩ o ũguo tu rĩ anga maũndũ marĩ mega. Kaĩ rĩrĩa ndakũjoina ndaruta wĩra waku ndaingĩrania naguo rĩ maũndũ maya mbara ici irauma kũ kana ũndũ ũrauma nako. Ona nĩ ũkĩũrie ka wahĩtirie nĩ gũgũtua itua rĩa kũmũtungatĩra. Ĩĩ, in fact ona nĩguo njĩrĩgĩte kwĩyũria hĩndĩ ĩngĩ njikarĩte sitting ngĩũria hĩ kaĩ ndatuire itua rĩ kaĩ ndahĩtirie nĩ kuoya ũndũ wa gũgũtungatĩra Ngai kana wa kũigua mũgambo waku na kũwathĩkĩra. Na still nĩgetha rĩu join ũhoro wa ũtungata kana gũtungatĩra Ngai harĩ kaũndũ ka duration yangereirie ndahoya kĩnjĩra atĩ nginya rĩrĩa ũrĩigua mũgambo wakwa no ũnjathĩkĩre so nona ilibidi ningĩ njũkĩre nĩgetha ndungatĩre Ngai. Rĩu maũndũ macio moka ũguo magatũma ũrwo nĩ hinya onokorwo nĩ ũra encourage rĩ nĩ ũra encourage yes, but deep within you nĩ ũigua maũndũ macio nĩ maritũ. Maũndũ macio marokania marokania yani ũgarora nginya mũciĩ ũkona mũciĩ ũcio atena ũrĩa ũraumaga na thome ũthiĩ ũgeithie mũciari rĩu ũkarigwo ũrĩthiaga kũgeithia ũ ũkanjĩrĩria nginya kuona rĩu mũciari ũcio rĩngĩ ona kwĩ hĩndĩ wonaga ti ta athiĩte nĩ ta athiĩte no tondũ nĩ athiĩte ũkĩra Ngai egwĩtĩkĩra nĩ athiĩte na nĩgetha maũndũ macio ma meke atĩ nĩgetha ũkĩhone kĩronda. Rĩu nĩ ngereire mũno na nĩ tũgereire. Rĩu icio nĩ ciana ithano ciathiĩ na baba wanyu na mami wanyu. Na baba wanyu na mamu wanyu. Rĩu mwatigwo andũ atatũ tu. Ĩĩ. Rĩu thaa ici mũrĩ andũ atatũ arĩa matigarĩte mũciĩ Rĩu ũcio. thaa ici tũrĩ andũ atatũ arĩa matigarĩte mũciĩ. My brother ũcio njokete na last born sister. Yeah. Ũreciria kĩhonia kĩa ũndũ wothe gĩkuma kũ? Kĩhonia kĩa ũndũ ũyũ rĩ kũrĩ hĩndĩ ndĩreciragia kona nĩ ministry. Ministry ngarora ngona ministry tondũ ndambire ngĩhika ngĩcokia mĩrango nĩ ũndũ wa rĩrĩ kũrarĩ na corona. Na after gũcokia mĩrango ĩyo nona ndona maũndũ macio ma happen mĩoyo ĩyo yathiĩ rĩ ngona nĩ ũtungata. Ngĩona nĩ ũtungata ngona koro ndagĩa na mbeca kana andũ manyitĩrĩre. Nĩrĩo ihoya rĩakwa andũ manyitĩrĩre njokie kanitha rĩngĩ tondũ wĩra wa Ngai no nginya ũgĩthiĩ na mbere despite the challenges tondũ ningĩ ndũgagĩkĩikare ningĩ ũrĩ nja ya wĩra wa Ngai kũrĩa arakori yake harĩa ĩrĩ kana ũrĩa gwĩtĩte wage gũkorwo ũkĩbuata ũndũ ũcio ningĩ gũtuĩke ningĩ rĩngĩ maũndũ nĩ mekũritũha. Nĩ ndĩrona ingĩcokia ministry thaa ici maũndũ nĩ mekwagĩrĩra. Okay. Ĩĩ. Wow, nĩ wa mbere nĩ pole tondũ rĩrĩa maũndũ maroka mũciĩ-inĩ o mũndũ ageragia gwĩta Ngai na njĩra yake. We nĩwe ũngĩakĩhotire kũmwĩta ona makĩria tondũ ũkĩrĩ ndungata ya Ngai na nĩ wageririe na njĩra ciothe. Biũ, biũ, But biũ, it biũ. okay, tũtiguo it never worked tondũ Ngai agĩka ũndũ o wothe akoragwo na gĩtũmi. No nĩ tondũ wa ngoro cianyu nĩ ciainamire nĩ ũcokete ũka-realize nĩ ũtungata waku ũrabatara gũkorwo ũkĩũrũmia makĩria Yes. na kũũnenehia Ĩĩ. nĩgetha kĩrĩa mũronania na Ngai kĩehere. So na ũrakĩona nĩ wega kwambĩrĩria kanitha. Ĩĩ. Ũreciria kũmĩambĩrĩria kũ? Ndĩreciragia gwetha kĩrĩa gwetha nona mwĩhoko ingĩona handũ ta field rĩ, handũ rĩu gwaka handũ handũ ha gũkombora nyũmba tondũ nyũmba ĩkoragwo rĩngĩ rĩ nini. Onokorwo kwamba kũiga tent. Ĩĩ, ona ndingĩona tent ĩ nyambĩrĩrie tu wĩra wa Ngai. Rĩu buatĩrĩre tu wĩra wa Ũguo Ngai. mũndũ wĩna kĩwanja gĩa kanitha ũngĩheana, ĩĩ ũraigua no arutĩre Ngai kĩwanja gĩa kanitha, ĩĩ kana o njĩra o ĩngĩ o yothe angĩhũthĩra, ĩĩ you ready? Ĩĩ, ndĩ No nginya ready. ũmĩige mwĩhoko. Aca, o mũndũ mũndũ rĩu ndũĩ nĩ meciria. Niĩ bora nĩ nyume nyũmba, nĩ nyume nyũmba ndungatĩre rĩu Ngai fully, nĩgetha tũtige kũrania na Ngai. Koguo harĩa kĩngĩoneka niĩ ndĩ tayari. Ĩĩ. Alright, tondũ nĩ njũĩ kũrĩ andũ maragũthikĩrĩria na kũrĩ andũ megũgĩkwĩrorera nĩ mekũigua, na kũrĩ andũ matũire mendaga kũhe Ngai kĩndũ na matirĩ mamenya, na tondũ story ĩyo yaku nĩ nditũ, tondũ nĩguo twambĩte kwaria nawe offline na wanjĩra nĩ ũiguithĩkĩte ũtungata waku ũngĩtuĩka strong, tondũ mũndũ anetwo age kũigua kana age gwathĩka, kaingĩ na kaingĩ nĩ ũgeragĩrio, no ciana ciaku no ciage kũgerera, no hagererio andũ anyu kana we mwenyewe ũrigagwo nĩ kĩ gwitũ, kumbe we nĩwe ũgoka gũkombora aya angĩ matigarĩte, na nĩ ũkĩmenyete the way gũkĩmakombora nĩ atĩa. So ngwenda ũheane namba yaku ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kwaria nawe, ũgĩtwĩre marĩtwa maku mothe. Nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kwaria nani nĩ 0712 744 370. Mĩcokere rĩngĩ. 0712 0712 744 744 370. 370. Marĩtwa nĩ Margaret Muthoni Ndung'u. Margaret Muthoni Ndung'u. Aya angĩ rĩu matigĩtwo moigaga atĩa? Aya mũtigĩtwo na werĩ? Aya tũtigĩtwo na werĩ rĩ, ta rĩu my sister ilibidi aume harĩa akoragwo agĩethera, ambe acoke mũciĩ, tondũ pirika pirika-inĩ icio cia gũthiĩ kũrora mami thibitarĩ nĩ mwatũmwo ndawa ya ya mũrathiĩ mũkerwo nĩ athiĩ gĩthimi gĩkĩ, nĩ athiĩ gĩthimi gĩkĩ, maruta macio nona nĩ maingĩ mũno, na gũtirĩ hĩndĩ wathiaga wa kwĩrwo ũndũ wa kũruta, na nĩ kuma 4,000 5,000 ithimi icio. Rĩu maũndũ make namo makĩamba magĩtuba, matuba nona aracokire ambia gũcoka mũciĩ. Rĩu me kũu mũciĩ nĩ moragia, nĩ morĩtwo nĩ hinya, tarĩu ona nĩ ngũmahũrĩra thimũ ũkaigua niĩ ndĩrageria kũrora gũkũ mũciĩ maĩ, ngona anga wega anga nĩ nyume. Ũkamũria nĩkĩ, tondũ rĩrĩ rĩu ũikarĩte gũkũ ũraririkana mami ũrĩa wamwĩtaga, ũkona rĩu ndarĩ ho, ũkaigua ta ũra lose hope. Warora mbĩrĩra iria ciĩ mũciĩ. Warora mbĩrĩra, ĩĩ, tondũ ona nĩ cirairigirwo. Ithano. Actually, ti ithano, nĩ mũgwanja. Nĩ ũndũ wa aciari. Ĩĩ, ndirikanaga ũmwe my neighbor mũciĩ wa baba mũkũrũ, ndamwĩra nĩ marĩ kaĩ gĩkuũ gĩkĩ kĩngĩkorwo gĩkiumana nakũ, anjĩrie ndũcokie ngatho, gwitũ nĩ anana, kwanyu nĩ mũgwanja, rĩu ategĩtara kwao. Hĩ, ngĩigua nake ũcio ũrĩa anjĩra rĩ. Kwao makuĩte anana? Ĩĩ, kwao aciari Na ciana. Na twana, nona twana twa ciana twa ciana ciao ũguo. Gatagatĩ-inĩ kau rĩ, nĩ mũrĩ mwageri gwetha ũteithio kuma kũrĩ hihi ndungata ĩnĩ ĩkĩrĩ igũrũ rĩaku? Kuma thutha ũcio rĩ, No korwo ndũkũmĩgweta. Niĩ nĩ ndathire handũ na ngĩaria na ndungata ĩrĩ ho thutha ũyũ, that is, ngĩmwĩra mbere mbere ndambĩte gũtungatwo na kĩroto, ngĩona thiĩte gwitũ mũciĩ akahoya, na akahoya ũhoro wa gĩkuũ wehere. So kwarĩ mweri wa 11 after my brother immediately gũkua. Rĩu nĩ ũndũ wa ndwari ĩyo ya mami yanyitĩrĩra, nona ndieciririe ũndũ ũcio, ndiaũtĩkire nĩ ũrĩa gĩkuũ kĩngĩonekana mũno barũthi rĩ, na kĩeha kĩihũre kwanyu mũciĩ rĩ, na ruo rĩ, mũndũ nĩ ahanaga ta ateraini. Nĩguo. Ũkaigua ti ta wĩ gũkũ rĩu mũgĩtheka hau kana mũkĩgeria kwĩyũmĩrĩria hau rĩ, ũndũ ũrĩa ũkakũriga kũũririkana. Nĩ ndirikanaga niĩ ona mami arĩ muohe mũndũ twetĩte, na tũkĩmwĩra nĩ tondũ wa maũndũ marĩa meho rĩ, reke tũrute igongona. Agĩtwĩra ruta igongona, na tũkĩruta igongona, of which rĩtia waki ndikuga rĩtia wakire kana nguga atĩa, no nĩ ndirikanaga mathiĩ thibitarĩ na mami, ndikũmũgweta, no kũrora mena my sister nĩ tondũ wa gũkĩgĩa na hahu mũno rĩ, na guoya mũno rĩ, wathire kũria my sister tũhoya atĩa. My sister agĩtukanĩrwo, akiuga we na wĩ ndungata nĩ wagĩrĩirwo kũnyita ihoya rĩ, ũkũhoya atĩa? Well, akĩmwĩra ũrĩa rĩhoya. So nĩ tũgeririe kana nĩ tũgeretie ũndũ ũcio. Bado nĩ tuonire nĩ bado njui. No tareke ngũrie kĩrĩa gĩtũma njũrie ũguo rĩ, nĩ tondũ nĩ njũĩ he njĩra nyingĩ wa nĩ harĩ curses kana generational curses, nĩ kũrĩ maũndũ maumaga andũ thutha na nĩ mabataraga gũthuthurio. The next thing is, nĩ mũrĩ mwenda gũtaũkwo kana mami wanyu Kana ona mamu wa mamu wanyu nĩ agũrĩtwo, kana mamu wanyu ũyũ nĩ agũrĩtwo, ĩ tondũ maũndũ maya ma maruta still no makorwo magĩcũngĩrĩria ikuũ icio ciothe. Ĩ, maũndũ mami nĩ agũrĩtwo na mami na nyina na mamu wao nĩ agũrĩtwo. Mami nĩ aracĩti nginya akaguraria, so no na tona mbara ndĩrĩ hau. No nĩ mwathire mũgĩthuthuria mũkĩ make sure atĩ kũrĩa oimĩte gũtirĩ ona kĩndũ gĩatigarĩte? Ĩĩ, tondũ nginya ndagĩka ya mũico baba, tondũ nĩ atungatire baba wao rĩ, arĩ ũrĩrĩ-inĩ arĩ mũkũrũ, rĩu agĩũka gũkua rĩ, nĩ amũrie kĩndũ kĩrĩa ngwenda njikũ no kabuti, maũndũ maku mothe we nĩ ũrĩkĩtie. So nona mĩario ĩmwe no twamũririe, tondũ nĩ ũndũ wa nditi icio cionekire rĩ, nĩ tũrie mami kana mami he ũndũ ũratũria na Exactly, tondũ tũtiramenya. ona tũrĩ ahonoku rĩ, nĩ wega rĩmwe gwĩciragia ũguo, tondũ no hakorwo atĩ kĩrĩa kĩramũrĩa kĩhana no mũrathiĩ mũgakĩhetũka. Ĩĩ. Okay, nĩ njũĩ no wende, I don't know, ndiũĩ, but njĩtĩkĩtie mũndũ nĩ arĩ spiritual cover, ndikĩũĩ kana we nĩ ũrĩ. Ĩĩ, nĩ ndĩ. Nĩ ũrĩ spiritual cover? Ĩĩ, nĩ ndĩ. Tondũ maũndũ maya mothe rĩ, inyuĩ mũtigarĩte nĩ mwagwo nĩ gũkorwo mwĩ very strong spiritually, ona gĩkĩkinyũka gĩkinya rĩu gũkinyũkia, tondũ rĩu ti kuga roho ũrĩa nĩ wathirire kana ũgĩthiĩ, no nĩ harĩ kĩndũ kĩngĩũka nja completely nĩgetha ũtige kuma aya matigara thutha, na nĩgetha na inyuĩ mũkĩhote gũkorwo na mũtũrĩre mwega, tondũ rĩu mũndũ arĩiguaga arwara akaririkana, Ngai ona ng'anie witũ rĩambĩrĩirie o ũguo, no ũkagĩa na wasiwasi ũguo. No nginya mũ make sure he kĩndũ gĩkũhumbĩra na mũkorwo mwĩ sure atĩ rĩu tũtingĩthiĩ ithuĩ na tũtirĩ na ihenya. Ĩĩ. Wow. Anyway, nĩ njũĩ nĩ ũgũkinyũkia makinya matiganĩte ona after haha, but before then nĩ twakiuga atĩ ũtungata nĩguo ũragĩtĩrwo na ũtungata waku no nginya ũkorwo wĩ more strong, na twakiuga twakĩheana namba yaku ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ wothe hihi ũngĩenda gũgũ support, kana mũndũ ũngĩkorwo na kĩwanja arenda kũrĩ andũ moigaga kĩwanja gĩkĩ rĩ, ndĩrenda gũkahe kanitha ũmwe. Ndĩna andũ aingĩ mũno makoragwo mũrĩmo ona gũkũ Kenya, njiguaga makiuga niĩ no nyende kũheana kĩwanja, na tondũ nĩ njũĩ nĩ megũtũigua rĩ, hatikwaga ũmwe kũhutio kana erĩ. Nĩ ngũcokia ngatho mũno. Ĩĩ, wĩra wa Ngai nĩgetha, tondũ nĩwona nake Ngai wa nĩ arĩ ũiru. Nĩguo. Na nĩ arĩ ũiru na ndungata ciake rĩrĩa ciagĩte kũmwathĩkĩra kana kũmwenda. Tiga to ũguo, nĩ arĩ ũiru rĩrĩa aragwĩta gwake akenda mũrutĩre wĩra, ũkũũruta tu na egũkũgereria maũndũ maingĩ nginya wĩtĩkĩre kũũruta. Ĩĩ, tondũ ta hĩndĩ ĩyo ndaugĩte ona ndigũkĩra rĩngĩ, nĩ ngwamba gũkĩhura hurũka, no iminjĩtirwo nĩ tũkĩrĩkia mathiko, ona nginya ũraheo ndeto cia bũrũri, ũrona ũrareheo ndeto cia bũrũri ũkerwo haha haikaire ona haha uga ona haha naho thiĩ ũhoere ũndũ mũna, no no ũkona ona nĩrĩo ningĩ Ngai agũkĩra rĩu ũkoigua ona ndũrĩ na thayũ. Tarĩu na mũthenya wa ira ndĩramũhoya ngamwĩra atĩrĩ, rĩu niĩ ndaigua ndĩ fed up, niĩ nĩ ndaigua ndakinya mũico, ona ndirĩ na rĩera ndĩ nyũmba na ndirĩ ndĩ na thayũ kũrĩa thiaga kũhoera werũ-inĩ, rĩu nĩ ndetĩkĩra. Ĩĩ, ngaigua rĩu ndaingĩra wĩra-inĩ wake nĩ ũguo. Alright. Thank you mũno, Margaret Muthoni Ndung'u. Ngai witũ akũhe thayũ. Na nĩ njũĩ ona acio angĩ nĩ ũgũkorwo ũrũgamĩte ithenya-inĩ rĩao na mahoya nĩgetha Ngai amatũrie. Nĩ brother na sister? Ĩĩ, rĩu nĩ brother na sister. Poleni sana. Ona njũririe ta rĩu my sister njũririe, "He, na nĩguo ũrarutire rwĩmbo rwega rĩ, he, ũrarutire rwĩmbo rũu na nginyagia Ngai na nĩwe wakũheire mũgambo maũndũ macio na ũndũ ũcio, ũndũ rwĩmbo rũu rũroiga maũndũ macio matigĩrĩirwo gũkorwo marĩ haha makĩhanĩka." Ndũkamake. Reke tuge turn around nĩ yambĩtie, na confession ĩyo weka kana kĩndũ kĩu weka haha gĩa kwĩitũrũra rĩ, it is a starting point. Hau nĩho mũndũ ambagĩrĩria na mũtũrĩre wanyu nĩ ũgũcenjia. Amen. Ĩĩ. So thank you so much na mũkĩhe hinya. Amen. Ngai arĩ o kuo na ndacenjetie, no ũrĩa Ĩĩ. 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 O ũcio wekaga no areka. Nĩguo. Na Ngai nĩ arĩhaga hathara. Nĩma. Ngai nĩ arĩhaga mĩanangĩko, Ngai nĩ arĩhaga kĩrĩa gĩothe kĩũrĩtwo kana andũ matete, so Ngai nĩ aroka kũrĩha, ndũkae kũmũria gũka kũrĩha atĩa. We nĩ oĩ. Ĩĩ. Nĩ sawa. So thank you so much and God bless you. Amen. Na ũkĩgĩe na mahinda mega. Thank you so much. All right. Ndacokia ngatho. Haya.